Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Ista itũũra-inĩ rĩa Nkaroni Kajiado ya gatagatĩ, atongoria a ngwatanĩro ya Sauti Mashinani na atongoria a ndini nĩ maroria ateti gwĩthema mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ na handũ-inĩ hake kũruta wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ president gwĩtĩkĩra makĩaranĩrie na, na, eh, na Raila makarũgamia mĩrũrũngano tondũ tarĩu gũkũ tũrĩ twĩrirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩ kũrĩa Nairobi irio itirakinya gũkũ andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu. Ndĩracokia nĩ ũndũ wa Sauti Mashinani gũkorwo ĩkinyĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kajiado tũkĩenda kwaria ũhoro wa thayũ na gũcokanĩrĩra na ũiguano. Kajiado nĩ ĩmwe ya kauntĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria aikari a kauntĩ ĩyo kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ. Kwa hivyo leo tuna furaha sana kwa Sauti Mashinani, wametutembelea na si ni mara ya, si, si mara ya kwanza wamekuwa hapa. Juzi walikuwa wakati ya kiangazi na pia walituletea miti wakati huo. Imekuwa ni shida kupanda miti wakati huo kwa sababu hatukuwa na maji. Leo hii tuko na maji karibu, na hii miti mnaona hapa tutapanda na wananchi wote watapanda miti nyumbani, na si kupanda tu miti, tutapanda na kutunza miti. Oho, aikari morĩtio manyihanyihie ũtemi wa mĩtĩ na gũcina makara kuona mĩtugo ĩyo nĩyo ĩcũngagĩrĩria gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Makoretwo magĩtema mĩtĩ makaha nĩgetha mone makara na matema mĩtĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũranyihia mĩtĩ na mbura ĩkaga na still maka makagetha mũthanga nĩgetha mone mbeca. Koguo indo iria iramahe mbeca, kũgetha mũthanga na gũtinangia mĩtĩ, nĩ njĩra ĩmwe yakwa ĩrĩa ĩratũma kinya wagi wa mbura wage gũkũ Kajiado. Songa kidogo tu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Wanderi.